mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV, Gekano TV, Mombis TV o hamwe na Ngatho TV. Niĩ na ningagĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikuyu Star TV. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩkĩte gũgĩkorwo tũgĩcereire Reverend Maina wa OTC. Na gĩtũmi gitũ gũgĩkorwo tũkĩmwethete tũgĩkorwo nĩngũkorwo ngĩmũtarĩria no mbere nene rĩ andũ yake agĩkorwo akĩmũgeithia na agĩkorwo agĩtũnyita ũgeti. Karibu sana. Thengi mũno njuge Ngai amũrathime na mwĩ karibu sana na ndakena nĩ kũnjerera njoke ngeithie mwĩroreri ndĩmwĩre karibu sana ni njĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Eni Reverend gĩtũmi gitũ gũgwetha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũikarĩte thĩ na tũkamba tũgagĩcokia meciria maitũ na thutha na tũgagĩkĩona hakĩrĩ ũrathi wambĩte ũkaratha wĩgiĩ maũndũ marĩa magagĩkorwo magĩgomera bũrũri no ũrathi ũyũ rĩ warathĩte mwaka mũhetũku. Nĩngwenda wambe ũhuterie mwĩroreri ũrĩa wangĩkoretwo ũkiugĩte nĩguo tũgĩkorwo tũkĩingĩra maũndũ-inĩ marĩa magaragĩkĩka kahinda gaka. Okay, thengi mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mwana njĩrorera na ũtiĩ twakorwo na inyuĩ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩguo ithuĩ twĩ macambiki. Mwĩ macambiki. Yes. Kaikena mũno nĩ kuona nĩ mwĩroragĩra na thutha wa kuona ũrathi harĩa ũkinyĩte muona mũke mũnjethe. Rĩu maũndũ marĩa ũrona magĩkĩka rĩ wa mbere nyambe njuge marekĩka nĩ tondũ wa ithuĩ kwenda tondũ Ngai aragia nĩ ona kwĩna ũru rĩ Ngai angĩaria rĩ aragia nĩgetha mũhoe ũru ũcio ndũgoke. No rĩrĩa ndaheanire ndũmĩrĩri rĩ andũ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene nĩ kĩrĩa gĩtetĩkagia ndũmĩrĩri na gĩkahũthia na ngĩkĩmera nĩ kũrĩ na maũndũ megũka na nĩ maritũ mũno. Ngĩmera kwĩna mĩtino ya ngari ĩronekana ĩ mbere na mĩtino ĩno rĩ Ngai araiga tũhoe. Niĩ rĩrĩa ndaheana ndũmĩrĩri okorwo nĩ nyonaga andũ aingĩ a kũhoya nao nĩ andũ 7 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wĩna andũ makĩria milioni 50 nyonaga andũ 7 na ĩrĩ no akũringĩrĩria no koragwo na andũ 5 ũguo ĩrĩ nĩ akũringĩrĩria ũkamasukuma mũno no akora kinya nĩ wĩkĩrĩire mũndũ ngari maguta na ũhoro wa Ngai wendaga kwĩrutĩra. Rĩu rĩrĩa ndaheanaga ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ gwĩciria rĩrĩa ndaheana ndũmĩrĩri kũrĩ andũ maragia ũru na angĩ makona ta atarĩ guo na angĩ makauga njoke thutha hanini na nĩtũgũka hau. Kũrĩ andũ manjĩraga atĩrĩrĩ we wĩ mũnabii uga wĩ mũnabii watwĩrire anga Raila ageithie Uhuru anga rĩu ningĩ ũrauga Ruto ageithie Raila anga maũndũ macio. No ũngĩthikĩrĩria video ya njarĩtie matũhũ marĩa makoragwo online na ũrĩa niĩ njarĩtie tiguo njugĩte. Niĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ 2027 Raila nĩ agathi kwĩ Uhuru tene mũno na nĩ ndirikanaga ndarĩ harĩa bus station ngĩthiĩ ngĩanagĩrĩra na gũkĩrĩ mathĩna marĩa ndatũnganire namo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ona ithuĩ twamenete Raila biũ no niĩ ũndũ nĩndaheo ndũmĩrĩri ngĩthiĩ ngĩanagĩrĩra. Niĩ nĩ ngũririkana ndahũrĩirwo ngari yakwa na mahiga bus station icicio igĩkua speaker ciarutagwo igũrũ ikagwa ngĩheana ndũmĩrĩri. Thutha wa gũikara rĩ ngĩũria Ngai maũndũ maya rĩ ũnjaragĩria rĩ mekwaga gũkangerithia ngero nĩguo ndakorire ningĩ ngĩrwo atĩ Ruto nĩ makageithania na Raila no ngeithi iria ciageithanirwo hĩndĩ ĩyo ti ta ici gũkũgeithanio ngeithi ingĩ ciĩhitho-inĩ mũno ngĩcoka ngĩaria atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta menyerera Raila nĩ arakũhenia na agerete hau ehithĩte. Ũhoro ũcio ndwarĩtie mwaka na kĩndũ mĩeri 5 ngonekana ta itaraigua ũrĩa ndĩrauga no nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe rĩ ndaririe na marĩa njarĩtie rĩ mahingire hĩndĩ ya Uhuru na mahinga hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩa twĩ nake. No ndacokire ngiuga Rigathi na andũ aya Mount Kenya nĩ kũrĩ hĩndĩ magathi gwetha Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na ũhoro ũcio nĩ ngũririkana wega ngĩũheana nĩ ndirikanaga nĩ ndetirwo nginya nĩ Maitũ Ngĩna kũrĩa Mũthaiga ona Maitũ Ngĩna okorwo nĩ eroragĩra TV ĩno nĩ wega aririkane nĩ niĩ etĩte gwake mũciĩ Mũthaiga na ngĩmwĩra mathĩna marĩa magoka na Maitũ Ngĩna nĩ atĩ nĩoĩ nĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ aya mararuma mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta magoka kũmwetha nake nĩ anjokeirie akĩnjĩra ithuĩ nĩ kwehera twehera thirikari-inĩ koguo gũtirĩ handũ tukonana nao. Rĩu ngwenda kwĩra Maitũ Ngĩna na bamĩrĩ ya Kenyatta atĩ ũrathi nĩ ũhingi ũrĩa niĩ ndaikarire Mũthaiga
kwa maitå ngä tå gä ikara nyå mba tå rä erä andå othe makiuma kinya thigari tå gä ikara tå rä erä makä ria ndagä ka 54 tå kä aria nake å rathi nä å hingä te na rä u ona rä gathä rä deputy president rä ndaragä tumå rire kanua arakiuga nä ekwenda årekanä ri naguo årekanä ri å cio rä gathä wa Gachagua okorwo nä ekwenda Mount Kenya hone na bå rå ri å hone moke ndä mahe ndå mä rä ri ä rä a tå tangä aria haha mä tambo-inä meke å rä a Ngai augä te no korwo matigwä ka okorwo megwä ka na kanua na meke kuringana na meciria mao na monanä re tå rumu-inä na kå u å cio ndå gå teithia Mount Kenya na ndå gå teithia bå rå ri na nä kå ritå ha gå kå ritå ha makä ria må no rä u rä waiganä nä wonete ngä aria ndonete ndå mä rä ri na å ngä kiuga kaå ndå karä ho å ngä kiuga atä mä tino ä rä a yakä rä ho rä kana ä rä a twakä menyerete rä nä gå thiä ä hane ta yacenjia pattern na andå ndikä kana nä makioire å horo å cio magä wä kä ra kä no rä u kå ringana nani å rä a ndagä kä iguä te rä na rä u ndakä rora tha ici rä nä guo tå gä kiugire tå gwethe no nä ngwenda å cokere nä å ndå wa må ndå å rä a atakä iguire ndå mä rä ri ä yo å rä a wakiugä te rä å korwo å gä tå cokera nä guo rä u nginya tå kinye haha ngwä cia ngä heana ndå mä rä ri ä yo rä mwamä iguire rä a ningä ndarä tie ndå mä rä ri ya nyå mba kwä na kä å ndå gä kuo nyå mba kwambä rä ria kå gwa na rä rä a ndakä aririe å horo wa nyå mba nä guo ndaragia å horo wa mahinda maya no andå aingä matietä kagia no rä a nyå mba cianjirie kå gwa makaiga barabara ici kå rä a guothe ithiä te må gå tå ra må rä raga no thirikari ona å ngä mera maå ndå ta mau matiå na matingä enda kå menya ona mekå riga å rauga atä a koguo ngä enda kuga atä rä rä marä kia kå ruta magongona rä ta njä ra må thamaki å mwe arä athi kå hingå ra bara kana thibitarä na thä njäri Ngai mathiaga na magathi nä mangä baå no bara ä rathondekirwo na mabilioni magathi mamanicaga atä magathi rä nä ibati ngari rä nä ibati koguo mamanicaga magathi nä kå renga nä kå raga nä kä orona mä tino ingä hire barabara-inä caina arä kia bara acokaga kwao no akaiga bara icio må gå tå ra må thiragä ra kuo ta rä u ngä å ria mä tino ä rä a ä kuo rä kä rä a kä rathi na mbere rä nä kä wä å rä å rona atungatä ri meyumä rä tie rä u rona arä a merä ga kweyumä ria rä nä arä a maraconorithirio ngathä ti-inä å rä a marä kanä na må thamaki å rä a warä kuo tondå arä a mendaga itä na å rä a mahenirie andå no nä atä rä rä angä korwo må teti akä gä tä ethaga ngari ya road show ä gathiä kä enagä rä ra rä ethe kura rä nä kä gä tå maga ithuä tå rä a thä njäri Ngai rä rä a bå rå ri witå andå marakua nä njohi rä rä a thibitarä cia gomo rä rä a kwä na thä na bå rå ri kwä na ng'aragu nä kä kä giragia atungatä ri manyitane mathi road show makä hoyagä ra bå rå ri tondå nä twagire å rå mwe må ndå akuä te na kanitha gake gaka nä gakwa ndå ngä enda Reverend Maina wa OTC tondå athomaga kanitha wa hema ndå ngä enda må hunjia å rä a å ngä tondå we wä igå rå må no na wä gä tonga na wä na bodyguard no maå ndå macio matingä guna bå rå ri na nä kä o ndaugaga atä rä rä a twarä na thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta gå korwo tå tigå cenjia atungatä ri tå rå game ithenya-inä rä ra rä rä ritå Ngai araiga nä agatå conorithia na nä kä o ronire tå raconokire tå rathoma ngathä ti-inä tå rathoma news-inä maå ndå marä a mothe atungatä ri marä kanä ire na må thamaki å rä a wä kuo na maraiga må thamaki å yå ndamoyagä ra thi no rä rä a ndaheanaga ndå mä rä ri ngiuga atungatä ri kwä maå ndå må reka no Ngai ndarake gå tirä wathikagä rä ria na nä kä o rona ona rä u nä hinya må no kuona atungatä ri maumä rä te tå nyitane tå itå kahoere bara icio andå marakua ta rä u thirikari ona ĩngĩ tinda ĩgĩ chunguza nä å rå gamä rä ire barabara etagwo atä etagwo atä nä guo etagwo rä u å cio rä ona ngä tinda akä aria ndoä kä rä a kä rarä a barabara na njä re thirikari haha kamera nä rä kå njä re thirikari nä tige gå tinda gä ikia matereba thä inä må kå maikia tå hå monekane ta må raruta wä ra na hatirä wä ra må raruta maya nä magongona me barabara-inä na marenda matige andå aitå nä mathira na matereba na makanga aingä nä megå thiä njera tigai gå ikia andå njera tuä te ithuä atungatä ri tå tarä a kå rä ho twä rä hä re tigiti tå tå ngane tå mwä re å rä a Ngai arenda na tå rute magongona
tuthie mahoya ko ni Meru kana Eldoret tutarihiro tigiti niguo tondu atungatiri ara mekuo aingi ni akurihira tigiti no muhe bahasa Ngai ni arenda mahoya ma mundu teterire kuheo kindu andu merutire kuma ngoro ungigwo ni uraheo 200,000 ri haha ri niguo ndakwire ihoya riri ongerekia kiwanja ri rina hinya gukira mundu utekurihago tondu ni uramenya niki ki hau ni urenda ukigweta ciugo ri mundu ucio akaigwa ni wahoya na hinya turenda tutondoire tutarihitwo kindu ona 10 tuthiururuke thiko 7 tukihoyagira bururi uyu unjire kana ni gukugia iko ingi gutiri iko cikuonekana no riu thina uria wikuo atungatiri ya gutwarana nao nigetha twike maundu macio kwina thina munene muno na nikio ndiraiga mweri 27 tutungane Nyeri town nikuo twakorwo na mahoya manene muno ma ngunia kuma hau kuria guothe twathiururukite Meru Embu Kiambu kuria guothe twathiururukite na mahoya ma ngunia Ngai araigire njokere mahoya macio na we ukwenda gutugurira ngunia ri tugurire ngunia imwe ni ya makongo ni 500 tondu ikirira ithie no guthondeka ni iri goro yunanga gacindano muno gutiriho guku moko-ini nigetha ikare ta nguo tugurire ngunia imwe ungihota kugurira family yaku ri no wega tondu yekiro ni mundu ungi ri no ta family yaku yekira wirute mutino-ini tondu maundu-ini maria mekuo Ngai atangituteithia mundu tu Ngai amuhonokie giturenge-ini kiria kiriho ni kiritu muno koguo ri ngwenda kuga atiriri andu ni metikire tuhoe Ngai andu ni metikire kwiima andu ni metikire guthaitha Ngai na andu matie guthikiriria maundu maingi maria marario online na maria mareko ta riu ri Saitani ni arahukite atigirire andu ni maima kanitha atigirire andu matirahotha ndungata iria ciaragirio ni Ngai ri kwina andu mahuthikite maihake giko we ndoro mahake na kwina andu metikiritio riu mathikagiririe andu acio nigetha utigithukanio na uhoro wa Ngai no ni uhoro uria njaragia nie njaragia heto ni Ngai na nie tokinya uthikiririe aria mekwenda guthikiriria mathikiririe uhoro ucio mateithie we utekwenda ri ona tie utindo gicomment uru ona gucomment ri urona ni urimu waku no riria wakira ri na nie njage guka gwaku ri wina ugi muingi muno tondu ni ukuhota guthii uthomete maundu riu njuge atiriri tondu ni mathana muno magithiete muno ndiwe nguga atia Ngai ateithia andu a bururi metikire mahoya na bururi uyu ndukuhonokio ni Kimani wa Icung'wa ndukuhonokio ni Ndindi Nyoro ndukuhonokio ni uria ungi wa Naikuru etagwo Kimani Ngunjiri ndekuhonokio niguo na Ngai uria uturaga muoyo bururi uyu ndukuhonokio ni Rigathi na Ruto bururi uyu rihonokio ni andu metikire guthi mahoya-ini ona mahoya maria na njire Rigathi na njire Ruto kuria guothe meguthiururuka magithia makanitha-ini nie ni ngwenda mathikiririe mugambo wa Ngai uria urauga na maga gwika uguo uthamaki wao mekurikia na thina na nie tini nie ndira mahoera Ngai muno kwanja kuma rira Rigathi araugire andu marekanire ri nie ndirahoera Rigathi muno ona ndinanjia hindi iyo Ngai anjire ndimuhoere hindi twari mucemanio kuria Nyahururu wa Kurinu na ngwiciria ngeithiria ciothe ageithanirie akinya harini riu gukinya harini niho ngeithi ciarengeirwo tondu nake mundu ucio ndendaga njaririe Rigathi na nie ni ndaigite ni ngumwariria no akimenya mundu uyu amenyekana ni Rigathi tutigathikiririo ringi hau ngeithi ciarengeirwo ri ona Rigathi angioya video ya kuria ni Nyahururu Karau arore ri mundu ucio ngeithi ciarengeirwo ri mundu ucio wekire uguo ri ni wethu yo horo ria njaragia tondu ndendire horo menyekane no Ngai akinjira atiriri Rigathi wa Gachagua ri ngoro-ini yake na kiriro kingi muno ni aroria gwika atia ngorora naku na ndarenda kuonia andu koguo ngenda kuga atiriri nie Ngai ni aheire murigo wa kumuhoera no ni atiriri mundu ucio ni arenda mahoya maingi nake ri ni athiete kanitha nyingi ni athikiririe ahunjia ingi riu ni oke athikiririe ndumiriri na ndumiriri ona ya kumuteithia ri akanjira Reverend Maina ni wahenirie ndumiriri ndina ni ya kuhonia Mount Kenya ni ya kuhonia bururi tondu kinya Ruto ni ageka uria Ngai augite
no ria Ngai augite meke na Uhuru Muigai wa Kenyatta matekire ri oko Ruto ndegwika ri mathina maria mari kuo ri no mwe gutindikana namo na njoke njire andu aitu tondu muonaga ringi njaragia mukona Reverend Maina tataramenya uria arauga ona andu magakwimenyerera mutego-ini uria tuthiite kugwa ni munene muno na hau niho tugoka kwanjiria riria ugacoka turorete mutego-ini na no nyende na nyue mwathi ri mugerie gwetha video iria njariti ona nyue gerie kunyitithania ya kuma 2018 2020 guko guo mukarehe nigetha kinya andu amamenya atiriri Reverend Maina ri uhoro uyu aragia aritie hindi ino ukinyete hindi ino tariu weri no ni ndaritie uhoro wa uru uroka thi yothe ndiakirito niki nie hakwa mwene ndiaiguire no ndaiguire andu makiuga kaundu ta kau no igwa andu makiuga ndaigua andu makiuga kaundu ta kau kwi mundu uraiga kwina uru uroka thi yothe wakati wa 20 wari 2018 hindi yo niguo ndathiururukaga tauni niguo no andu matiathikiriirie na uru ucio ri nie Ngai ndanjirite ndikwenda kuhenania ndanjirite ni corona kana ni mukingo kana niki no anjirite uru uroka andu ni meguthina muno kiriro kinene na ikuo nyingi angikorwo mataiguire uhoro ucio na aria maiguire matiawathikiire ri ona riu tungiaria ona heane ndumiriri haha tiguo mangiigua na mathike no nie ni ngwenda andu macokerere Ngai mweherie mwihoko wanyu hari muthamaki hari munini wake gavana wa kwanyu MP wa kwanyu senator wa kwanyu nie ndirenda twambe tuige mwihoko witu hari Ngai na tutikuiga ti tondu twina thina no iku mundu thia kanitha tondu ena thina akeringiriria hau kinyonanagie ena thina tiga guthie tondu wina thina tiga kuhoya tondu wina thina tiga kuhoya tondu wenda Ngai aguteithie turenda twambe tuhoya tondu aria mendaga iti na aria mahenirie andu no ni atiriri angikorwo muteti akienda giti ethaga ngari ya road show igathii kianagirira ri ethe kura ri niki gitumaga ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai rĩrĩa bũrũri witũ andũ marakua nĩ njohi rĩrĩa thibitarĩ cia gomo rĩrĩa kwĩna thĩna bũrũri kwĩna ng'aragu niki kĩgiragia atungatĩri manyitane mathi road show makĩhoyagĩra bũrũri tondũ nĩ twagire ũrũmwe mũndũ akuĩte na kanitha gake gaka nĩ gakwa ndũngĩenda Reverend Maina wa OTC tondũ athomaga kanitha wa Hema ndũngĩenda mũhunjia ũrĩa ũngĩ tondu we wi iguru muno na wi gitonga na wi na mũndikari no maundu macio matingĩkũra bũrũri na nĩkĩo ndaugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa twarĩ na thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta gũkorwo tũtigũcenjia atungatĩri tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩa rĩrĩ Ngai araiga nĩ agatũconorithia na nĩkĩo ũronire tũraconokire tũrathoma ngathĩti-inĩ tũrathoma news-inĩ maũndũ marĩa mothe atungatĩri marĩkanĩire na muthamaki uria wiko na maraiga muthamaki uria ndamoyagira thi no riria ndaheanaga ndumiriri ngiuga atungatiri kwe maundu mureka no Ngai ndarake gutire wathikagiriria na nikio rona riu ni hinya muno kuona atungatiri maumirite tunyitane tuitukahoere bara icio andu marakua riu thirikari ona gitinde gichunguza no rugamirire bara etagwo atĩa bara etagwo atĩa comment Murkomen niguo etagwo riu ucio ri ona ngitinda akiaria ndoi kira kiraria bara na njire thirikari haha kamera ni iriku ni ciothe njire thirikari ni tige gutinda giikia matereba thiini muku maikia tuhu muonekane ta muraruta wira na hatiri wira muraruta maya ni magongona me bara-ini na marenda matige andu aitu ni mathira na matereba na makanga aingĩ nĩ megũthiĩ njera tigai gũikia andũ njera twĩte ithuĩ atungatĩri tũtarĩ a kũrĩho twĩrĩhĩre tigiti tũtũngane tũmwĩre ũrĩa Ngai arenda na tũrute magongona tũthiĩ mahoya okorwo nĩ Mĩrũ kana Eldoret tũtarĩhĩirwo tigiti tondu atungatĩri arĩa mekuo aingĩ nĩ akũrĩhĩra tigiti na ũmũhe mbahaca Ngai nĩ arenda mahoya ma mũndũ ũteteire kũheo kĩndũ andũ merutĩre kuma ngoro ungigwa ni uraheo 200,000 ri haha ri ndakwire ihoya riria ungerekia kiwanja ri rina hinya gukira mundu utekurihago tondu ni uramenya niki ki hau ni urenda ukigweta ciugo ri mundu ucio akaigwa ni wahoya na hinya turenda tutondoire
tutarihitwo kindu ona 10 tuthiururuke thikũ 7 tukihoyagira bururi uyu unjire kana ni gukugia ikuũ ingi gutiri ikuũ cikuonekana no riu thina uria wikuo atungatĩri a gũtwarana nao nigetha twĩke maũndũ macio kwĩna thĩna mũnene na nĩkĩo ndĩraiga mweri 27 tũtũngane Nyeri town nĩkuo tũgakorwo na mahoya manene mũno ma ngunia kuma hau kũrĩa guothe twathiũrũrũkĩte Meru, Embu, Kiambu kũrĩa guothe twathiũrũrũkĩte na mahoya ma ngunia Ngai araigire njokere mahoya macio nawe ũkwenda gũtũgũrĩra ngunia rĩ tũgũrĩre ngunia ĩmwe nĩ ĩrĩ ya makongo nĩ 500 tondũ ĩkĩrĩ raithi no gũthondeka nĩ ĩrĩ goro yunangaga cindano mũno gũtiri ho gũkũ moko-inĩ nĩgetha ikare ta nguo tũgũrĩre ngunia ĩmwe ũngĩhota kũgũrĩra famĩlĩ yaku rĩ no wega tondũ yekĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩ no ta famĩlĩ yaku yekĩra wĩrute mũtino-inĩ tondũ maũndũ-inĩ marĩa mekuo Ngai atangĩtũteithia mũndũ tu Ngai amũhonokie gĩturenge-inĩ kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ kĩritũ mũno koguo rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ metĩkĩre tũhoe Ngai andũ nĩ metĩkĩre kwĩima andũ nĩ metĩkĩre gũthaitha Ngai na andũ matige gũthikĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa marario online na marĩa marekwo ta rĩu rĩ Saitani nĩ arahũkĩte atigĩrĩre andũ nĩ maima kanitha atigĩrĩre andũ matirahotha ndungata iria ciaragĩrio nĩ Ngai rĩ kwĩna andũ mahũthĩkĩte maihake gĩko woe ndoro mahake na kwĩna andũ metĩkĩrĩtio rĩu mathikagĩrĩrie andũ acio nĩgetha ũtigithũkanio na ũhoro wa Ngai no nĩ ũhoro ũrĩa njaragia niĩ njaragia hetwo nĩ Ngai na niĩ tokinya ũthikĩrĩrie arĩa mekwenda gũthikĩrĩria mathikĩrĩrie ũhoro ũcio mateithie we ũtekwenda rĩ ona tĩ ũtinda ũgĩkomenti ũru ona gũkomenti rĩ ũronania ũrimũ waku no rĩrĩa wakira rĩ na niĩ njage gũka gwaku rĩ wĩna ũgĩ mũingĩ mũno tondũ nĩ ũkũhota gũthiĩ ũthomete maũndũ rĩu njuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ mathaa mũno magĩthiĩte mũno ndiũĩ nguga atĩa Ngai ateithie andũ a bũrũri metĩkĩre mahoya na bũrũri ũyũ ndũkũhonokio nĩ Kimani wa Icũng'wa ndũkũhonokio nĩ Ndĩndĩ Nyoro ndũkũhonokio nĩ ũrĩa ũngĩ wa Naikuru etagwo Kimani Ngũnjiri ndekũhonokio nĩguo na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo bũrũri ũyũ ndũkũhonokio nĩ Rigathĩ na Ruto bũrũri ũyũ ũrĩhonokio nĩ andũ metĩkĩre gũthiĩ mahoya-inĩ ona mahoya marĩa na njĩre Rigathĩ na njĩre Ruto kũrĩa guothe megũthiũrũrũka magĩthiaga makanitha-inĩ niĩ nĩ ngwenda mathikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrauga na maga gwĩka ũguo ũthamaki wao mekũrĩkia na thĩna na niĩ tini niĩ ndĩramahoera Ngai mũno kwanja kuma rĩrĩa Rigathĩ araugire andũ marekanĩre rĩ niĩ ndĩrahoera Rigathĩ mũno ona ndinanjia hĩndĩ ĩyo Ngai anjĩrire ndĩmũhoere hĩndĩ twarĩ mũcemanio kũrĩa Nyahururu wa Kũrinũ na ngwĩciria ngeithi iria ciothe ageithanirie akinya harĩ ni rĩu gũkinya harĩ ni nĩho ngeithi ciarengeirwo tondũ nake mũndũ ũcio ndendaga njarĩrie Rigathĩ na niĩ nĩ ndaigĩte nĩ ngũmwarĩria no akĩmenya mũndũ ũyũ amenyekana nĩ Rigathĩ tũtigathikĩrĩrio rĩ hau ngeithi ciarengeirwo rĩ ona Rigathĩ angĩoya video ya kũrĩa nĩ Nyahururu Karau arore rĩ mũndũ ũcio ngeithi ciarengeirwo rĩ mũndũ ũcio wekire ũguo rĩ nĩ wethũ ya ũhoro ũrĩa njaragia tondũ ndendire ũhoro ũmenyekane no Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ ngoro-inĩ yake na kĩrĩro kĩingĩ mũno nĩ aroria gwĩka atĩa kũrora nako na ndarenda kuonia andũ koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ niĩ Ngai nĩ aheire mũrigo wa kũmũhoya no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arenda mahoya maingĩ nake rĩ nĩ athiĩte kanitha nyingĩ nĩ athikĩrĩirie ahunjia aingĩ rĩu nĩ oke athikĩrĩrie na ndũmĩrĩri ĩno ya kũmũteithia rĩ akanjĩra nĩ marĩhi ndũmĩrĩri ya ndĩna nĩ ya kũhonia maũndũ nĩ ya kũhonia mũndũ kinya nĩ ageka ũrĩa Ngai augĩte na ũrĩa Ngai augĩte meke na Uhuru Muigai wa Kenyatta matekire rĩ okorwo Ruto ndegwĩka rĩ mathĩna marĩa marĩ kuo rĩ no mwegũtindĩkana namo na njoke njĩre andũ aitũ tondũ muonaga rĩngĩ njaragia mũkona Reverend Maina ataramenya ũrĩa arauga ona andũ maga kwĩmenyerera mũtego-inĩ ũrĩa tũthiĩte kũgwa nĩ mũnene mũno na hau nĩho tũgoka kwanjĩria rĩrĩa ũgacoka tũrorete mũtego-inĩ
na no nyende na nyue mwathi ri mugerie gwetha video iria njarĩtie ona inyuĩ gerie kũnyitithania kuma 2018 2020 gũkũ ũguo mũkarehe nĩgetha kinya andũ amamenya atĩrĩrĩ Reverend Maina rĩ ũhoro ũyũ arĩtie hĩndĩ ĩno ũkinyĩte hĩndĩ ĩno ta rĩu werĩ nĩ ndarĩtie ũhoro wa ũrũroka thĩ yothe ndiakĩrĩtwo nĩkĩ niĩ hakwa mwene ndĩiguire no ndaiguire andũ makiuga kaũndũ ta kau no igua andũ ndaigua andũ makiuga kaũndũ ta kau kwĩ mũndũ ũraiga kwĩna ũrũroka thĩ yothe wakati wa 2018 hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathiũrũrũkaga taũni no andũ matiathikĩrĩirie na ũru ũcio rĩ niĩ Ngai ndanjĩrĩte ndikwenda kũhenania ndanjĩrĩte nĩ corona kana nĩ mũkingo kana nĩ kĩ no anjĩrĩte ũru ũroka andũ nĩ megũthĩna mũno kĩrĩro kĩnene na ikuũ nyingĩ angĩkorwo mataiguire ũhoro ũcio na arĩa maiguire matiawathĩkĩire rĩ ona rĩu tũngĩaria ona heane ndũmĩrĩri haha tiguo mangĩigua na mathĩke no niĩ nĩ ngwenda andũ macokerere Ngai mweherie mwĩhoko wanyu harĩ mũthamaki harĩ mũnini wake gavana wa kwanyu MP wa kwanyu senator wa kwanyu niĩ ndĩrenda twambe tũige mwĩhoko witũ harĩ Ngai na tũtikũiga tondũ twĩna thĩna no ĩkũ mũndũ ũthiaga kanitha tondũ ena thĩna akeringĩrĩria hau kinya onanagie ena thĩna tiga gũthiĩ tondũ wĩna thĩna tiga kũhoya tondũ wĩna thĩna tiga kũhoya tondũ nĩ wenda Ngai agũteithie turenda twambe tũhoe kuma ngoro tuone kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri na ũkaririkana mĩaka ĩtano ĩrathira mĩaka 10 gwathiĩ ũrĩa gũthiĩte ũkanjũria ũrĩa gũkahana niĩ no ngũhe kinya ũrathi wa mĩaka 20 niĩ no ngũhe kinya ũrathi wa mũthamaki ũrĩa ũgoka thĩna ũrĩa akarĩa na ingĩ ndaiga mũthamaki ũrĩa ũkahonokia bũrũri ũyũ nĩ wa mũgwanja wa mũgwanja rĩu nĩ ũrĩkũ nĩyo ũkarĩrio nĩ Ngai Kenya bendia ũkwĩra gũtikagĩa mbara no wa mũgwanja rĩ nĩ akarĩrio nĩ Ngai na twĩgaiga nĩ gũkinya hau rĩ kũrĩ mũthamaki ũgathamaka mĩaka 5 twĩgaiga nĩ gũkinya hau he wa mũgwanja tũtikwaria mũno mũtungatĩri kaira tũkĩrĩkĩtie rĩ hena andũ mangĩenda mũno kũigua ũhoro wa economy ta tũgũkĩrie na ndagĩka igĩrĩ atĩrĩrĩ harĩ na mwĩhoko ũhoro-inĩ wa economy ya Kenya kana andũ merĩgĩrĩre kĩ rĩu werĩ ũraruta ciugo kanua maũndũ marĩa ndĩrenda gũke kwaria no njarie maũndũ maritũ mũno tondũ ũhoro ũyũ rĩ niĩ ngĩwaria rĩ ndawarĩtie hĩndĩ ya thirikari ya ũhuru wa bũrũri wa Kenya na tuoka rĩrĩa thirikari ĩno yoire ũthamaki niĩ nĩ ndageririe kwaria mũno na ngĩmera ũritũ ũrĩa ũroka na biacara ũrĩa cigũthira na ũrĩa andũ mekũhinyĩrĩrio na andũ aya mũrona tarĩo maramũtetera ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ makariganĩrwo nĩ inyuĩ na matikamũtetera koguo ũguo ũrona gwĩ kũritũ rĩ nĩ gũkũritũha woka ũnjũĩ nĩ gũkũritũha mũno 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 na gũtirĩ mũtongoria ũkũgĩra mbere hakuna nĩ momĩtio ngoro mahana Firaũni nĩgetha ũrathi ũrĩa ndaheanire ũhinge Ngai amomĩtie ngoro nĩgetha maririkane koguo arĩa mehokire atongoria arĩa marĩ kuo na ũrĩa mahenanagia ndanĩrie kwĩra andũ ũguo mararia nĩ maheni tigai we ngũrathaka we kinya ndaragia na atongoria kinya twaragia na thimũ tũkahũranĩra thimũ gũkanĩkanĩra message no ũrĩa ndameria ũrĩa gũkaritũha ona ngwĩciria he mũthenya tũrarire na mheshimiwa Sabina Wasege ngwĩciria last week na ndĩramwĩra mami witũ ririkana ũrĩa ndakwĩrire aranjĩra na nĩma nĩ wanjĩrĩte na nĩma nĩ twaragia nake na twanaria no nĩ atĩrĩrĩ ona kũu athiĩte rĩ gũtirĩ thayũ kũrĩa imĩte rĩ gũtirĩ thayũ rĩu ũgoka ũnjũria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩhonia bũrũri nĩ kĩrĩkũ na atongoria mathikĩrĩrie nĩguo Wakenya mathikĩrĩrie na niĩ no nyende atĩrĩrĩ ona atongoria matige gũthikĩrĩria nĩguo Wakenya mathikĩrĩrie manjũrie tũgwĩka atĩa ndĩmonie njĩra rĩu nĩwona mĩtino ĩno ĩ barabara-inĩ na ndikwenda kwaria mũno nĩtũkaria hĩndĩ wengi nĩguo niĩ nĩ njũĩ ũrĩa tũngĩka atungatĩri tũngĩnyitana tũhoe thikũ 2 kana 3 tumĩre bara icio thĩna nĩ wathira bũrũri ũyũ nĩ ũrahandirwo kĩgongona gĩtarĩ kĩega na kĩgongona gĩkĩ kĩrahandirwo rĩ na ndikwenda kwaria ũhoro wakĩo mũno rĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũnina andũ aingĩ mũno
kirahandirwo nĩ andũ matarĩ a bũrũri ũyũ na marasapotwo nĩ andũ a bũrũri ũyũ na marasapotwo kinya nĩ atongoria bũrũri ũyũ. Koguo kwĩna thĩna mũnene mũno na ndiũĩ kwanjia ha nĩgetha hote kwaria, no ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩna ruo na ngoretwo ndĩ mahoya-inĩ, no Akenya mamenye ti kwega kwĩna kĩgongona. Mũcoke mũririkane ndamwĩrĩte atĩ gwĩ kĩgongona kĩarutĩirwo Naivasha, mũririkane 2019 nĩguo ndanjirie kũmwĩra kĩarutĩirwo Mount Kenya. We wanathikĩrĩria rĩ, ndiamwĩrĩte ũrĩa gĩgeka na ũrĩa gĩgeka, ĩto kĩraruta wĩra kinya ũmũthĩ ũyũ. Ngĩmwĩra kĩarutirwo nĩgetha gũthiĩ inyuĩ mũtũre mũrũaga, mũtũre mũmenanaga, na ũrĩa ũngĩ ndatarĩirie ndikwenda kwaria thaa ici, mwĩmenyererei ũndũ ũcio. Njoke ngĩrĩkia njuge Agĩkũyũ tigai rũmena, tigai mbara. Agĩkũyũ nĩ ithuĩ tũrarumana, nĩ ithuĩ tũracambania, wona mũndũ agĩũkĩra we nĩwe ũramũhũra, nĩwe ũramũnyararithia. Yani kinya gwaka kinya kanitha ta ũyũ ndĩronire kinya andũ angĩ makiuga atĩ ndige kwĩra andũ atĩ nĩ kanitha ndĩraka, nĩ nyũmba yakwa ndĩraka. Ĩiguire makiuga atĩ nĩ nyũmba yaku. Nĩ andũ rĩrĩ, ta mũtumia ũngĩ ndĩronire etagwo atĩ, ona ndariganĩrwo rĩtwa rĩ, mũtumia mwerũ wĩna magego manene, ndiũĩ kana UK kana ekũ, wĩna magego manene mũno na ena kĩbini haha, ũcio aragia njarie, no ũcio nĩ mũndũ fake harĩ niĩ, na niĩ ndingĩbicana nake na nĩkĩo itamũcokanĩria. Na rĩrĩa araririe ndeto cia maheni atĩ nĩ arahũrĩire thimũ atĩ tũraria nake, arangania atĩ ndũmĩrĩri aheanaga atĩ nĩ cia maheni atĩ ndige. Rĩrĩa ndĩramwandĩkĩire message to nyamũ ĩrĩa araririe video na araririe ngari-inĩ, ndĩrarĩ mũndũ wa gatatũ kwandĩka message. Ndandĩka comment hau no kũblock arablokire nyamũ, arablokire nĩkĩ? Bona araria maheni atĩ nĩ ahũrĩire thimũ akangania. We wĩ Ngai ũngania, niĩ heagwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai kuma 2018 rĩ, we ũrarĩ kũ? We wĩna mweri ũmwe na ũraria iria irario nĩ atumia angĩ mena kũu itaramenya nĩ mũthemba ũrĩkũ. We kĩrĩa kĩario harĩa nĩkĩo woyaga ũkaria. Niĩ ndĩ handũ ũhũrĩire thimũ, ndiĩ handũ twarĩtie nawe na ũtige maheni na ũkĩaria ũtige kũinainaga iromo tondũ nĩ ũrecuka. Na mũtumia ona ti wa roho ũcio, nĩ kĩroho arekĩrwo anjie gũnyararithia andũ a Ngai. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, niĩ wa mbere ndĩ mũndũ wonete mathĩna maingĩ mũno, ndiĩ mũndũ wa kũmakio nĩ tũmaũndũ twa online atĩ nĩ wokĩra o rũcinĩ rũmwe uge Maina hana. Niĩ nĩ ndĩũĩ, bamĩrĩ yakwa nĩ njũĩ, niĩ ndingĩaka kanitha ta ũyũ na gwakwa nĩ kũrararĩrwo. Koguo acio mathiaga makiugaga anga Maina anga ona bamĩrĩ, we onawe ũkĩndora rĩ, nĩ wona gwakwa kũngĩrarĩrwo gũtiana kũrarĩrwo. Ona andũ acio mũndũ agĩte kanitha nene ta ĩyo rĩ, no tũkĩmake mũno tũngĩuga. Ona kanitha ĩyo ũguo ĩrĩ hau nĩguo kanitha ĩyo ĩna mirioni 30 nĩguo na ti ndĩgu. Koguo kanitha ĩyo ĩrarĩkana na mirioni 37 million. Andũ acio kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai ekĩte gũkũ. Rĩu ndikuona ũrĩa ingĩaka kanitha wa mbia icio, onokorwo nĩ tũteithanĩtie na andũ, njoke gũtuĩke gwakwa nĩ kũrararĩrwo. Ũcio nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa araiga, mũndũ ũratũgũgĩka meciria. Koguo njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda mũũke kwĩ mũthenya na nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno. Na niĩ ndĩ mwaria, niĩ ndicokeraga ũrĩa ndĩraria, no njarie mathaa 5 itegũcokera. Koguo no nyende mũgũke. Rĩu kanitha naguo nĩguo ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ mũkũoya nĩ factory handũ tũkwarĩtie nĩ ndĩrĩũka. Okay, sawa. Gwĩciria haha tũrĩ rĩ, nĩkĩmonia mahiga maya mũrona haha rĩ, gĩkĩ nĩ kĩoro kĩ haha. Na Ngai aigire kanitha ũyũ ũgwakwo nĩ arĩa Ngai athurĩte. Rĩu ndona haha tũkinyĩtie kanitha, Ngai nĩ andeithirie tũgĩaka kanitha rĩ, ngĩona twaka kĩoro na kanitha nĩkĩĩ kĩa bata, ngĩona nĩ kanitha. Ngĩũria Ngai atĩrĩ, andũ marĩthiaga kĩoro, Ngai akĩnjĩra hoya. Niĩ kuma rĩrĩa ndahoire mabundi maya mangĩthĩra no kanitha, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria nĩ ũndũ ũcio nĩguo na andũ no menya maita maingĩ manjagĩrĩria na kĩoro. Kwanjĩgia na kĩoro, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona thirikari ona andũ a nema rĩ, mambaga kũrora kĩoro. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjũria kĩoro kĩ tũgũthiĩ hau kanitha ũrona. Na kanitha nĩ hĩtũkie nginya nĩ ĩtagwo NCA. Kũu ĩ sawa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ,
ngai njaragiria ndiwe ni atu riu kioro giki hari niguo ni twikirite foundation mahiga ni twikirite niguo o wega kwira mundu wi hari toro turaka kuria ri niguo kioro giki hari kihurite mai niguo to ni kiambite gukuama no ithe turenda kwamba kurikia kanitha yo gituteithia tuhote gukunika ri foundation ni twikirite na maundu maingi ni gukoroga kuria thi wetagwa thana ukomia na ini kiria kura plaster one oguo kihura oguo gicoke gukuniko yo ngota gututeithia limiti imwe muthango umwe ihiga rimwe ngai ni agukurathima na gwike maundu mega na turi hau ri andienda ukorwo ukimanengera namba yaku ya thimu ingĩ mundu angienda kuwikiria ni ta thibiti iyo kana mundu wina mahiga make na mundu ona angĩuka ni undu wa kugicera kanitha-inĩ umere kuria mangĩkuona umanengere namba yaku ya thimu niĩ kuria ũngĩnyona ngoragwo harĩa OTC no tũhunjagĩria harĩa taũni harĩa stage ya Koinange kanitha ĩkoragwo na hema nene mũno stage nĩ yakũraga Wednesday ngoragwo harĩa Nyamakema building ĩtagwo Parliament House kũu igũrũ ngoroba ya mũico nĩkuo ngoragwo Wednesday Friday ngoragwo gũkũ bypass ya Rwai tũraka kanitha umĩte na Kamakis waingĩra ngari uge gĩgo stage ĩtagwo Samata umĩte na mwena wa Kagundo Road ugiuka na Kamakis uge gĩgo stage ĩtagwo Samata nĩ ũkuona kanitha hau mũnene namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 0723 006 332 Reverend Maina Maurice thengio muno mutungatĩri tondu ona twagũkora hwainĩ muno na thengio nĩ ũndũ wa gũgĩtũhe mahinda maku na nĩ tũgũcoka o rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũkĩandandũra maũndũ ona tũgĩcere kanitha-inĩ tũkĩonia andũ ũrĩa kĩhana na maũndũ macio mothe na handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV o hamwe na Mumbise ngatho o hamwe na Gĩkeno TV niĩ ngegĩtwo DPP kuma kũrĩa Kikuyu Star.